Etwacokeraria ngatho cia mwanya ni gwitikira guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tũtarĩrie mũthenya wa mũthĩ mũgeni witũ nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu arĩ gũkũ mũikari wa Kiambu na mwĩrori wa Inooro TV kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa kaunti ĩno ihinda rĩrĩa rĩrĩ tumenye ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩte mũno makĩria kuma rĩrĩa gavana uyu mweru oire giturwa giki. Karibu sana gavana guko Inooro TV. Tutirigaine kuma rĩrĩa wakĩhĩtĩrio ta gavana regio kura makĩria ihi mbere ya twanjĩrĩirie ũraigua atĩa ũkinya ha tũkinyĩte kuma rĩrĩa wehĩtithirio ũrĩ ta gavana wa kaunti ĩno? Wa mbere nĩ tũkoretwo na wĩra mũingĩ wa gũthondeka thirikari na nĩ twambĩrĩirie wĩra so far kinya wa kũruta raini ya maendeleo na wa mbere ngomba gũcokeria andũ a Kiambu ngatho mũno nĩ kũhe ihinda rĩrĩ ndĩmatũmĩkĩre ta gavana na ndĩmere ndikũma disappoint wĩra nĩ kũmarutĩra na njoke ndĩmere tondũ nĩmathiĩte na mbere kũnyita moko kinya mũrutĩre-inĩ wa wĩra na kũhoera nĩ ngatho mathiĩ na mbere oro ũguo na njoke ndĩmere wĩra nĩ twanjĩrĩirie project mwena wa ta barabara nĩ twambĩrĩirie mĩena mĩingĩ barabara cia Maramu nĩ twambĩrĩirie kinya gwĩkĩra rami o so far nĩ twĩkĩrĩte Gĩthũngũri taũni nĩ twĩkĩrĩte na kũrĩa bara Gĩthũngũ Kanjai gũthiĩ kinya Mũkũyũ kũrĩa wĩtagwo Thogoto nĩ twambĩrĩirie nĩ ranjĩirie gwĩkĩrwo rami wiki ĩno kũrĩa wĩteithie nĩ twamekĩra rami ĩkanjĩria gwĩkĩrwo rũciũ nĩ tũkoretwo na wĩra mũnene mũno ũkonainie na mabarabara na ona tangĩrĩra nĩ twĩ nacio na nĩtũkorwo tũkĩhutia barabara icio harĩ imwe cia barabara berori makoro magĩtũria tũrie barabara icio igakorwo igĩthondekwo rĩ he maũndũ watarĩirie wehĩtithio ta gavana maũndũ augire harĩ thikũ igana rĩmwe nĩ ũgũkorwo ũhingĩtie mamwe mamo nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũtigĩrĩra aikari othe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ magĩa maĩ matheru ma kũhũthĩra na ma kũnyua tondũ tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa waheana igũrũ rĩa maĩ coke tũthiĩ na mbere na ndereti. Okay. First 100 days we are also willing to provide clean and adequate drinking water to all residents. Nĩ thutha waku kwĩhĩtithio kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ta gavana na nĩwaugire nĩ ũkorwo ũkĩgacĩrithia maĩ kũrĩ mũikari wothe wa kaunti ya Kiambu ũhoro ũcio ũkinyĩte hana kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe nginya rĩu gũtarĩ na maĩ na ugĩte nĩ ũkorwo ũkĩrehe maĩ harĩ wĩra wa maĩ twĩ naguo na actually tũtihotete gũkorwo tũhete andũ othe tondũ he ndemu ta rĩu irathondekwo he ndemu ĩrakwo kũrĩa Karĩmĩ ĩno ya bilioni 6 kũrĩ ndemu ĩrakwo mwena wa Kinarĩ ya bilioni 14 kũrĩ ndemu ĩrakwo Gatamaiyũ kũrĩ ndemu gwakwo kũndũ gwĩtagwo Rwaka Ruiru tu damu nĩ irakwo ndemu icio ciothe rĩ nĩ gwakwo irakwo kana nĩ iranjĩrĩria gwakwo ciothe rĩ ta rĩu ya Ruiru tu damu nĩ nyambĩrĩrie na ya Karĩmĩ ĩno nĩ nyambĩrĩrie ndemu icio ciarĩkia gwakwo rĩ nĩ kuongerera maĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu na koguo niĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkũhota kũhe andũ othe maĩ no so far nĩ tũtambĩtie maĩ maingĩ mũno ũngĩthiĩ kũndũ ta Gĩthũrai kũndũ kũrarĩ na thĩna mũno wa maĩ nĩ twenjete kuma niĩ ndoka nĩ twenjete makĩria ma bohoro 25 na ciothe igĩkĩrwo matangi koguo kũndũ spot iria ciarĩ na thĩna mũno wa maĩ nĩ tũhotete gũcihe maĩ ikinya ihinda rĩrĩ although bado maĩ nao mena ration rĩu no amenya kwĩna riũa ũngĩthiĩ ta Chania River nĩ ĩgũĩte mũno no na Chania Thika ta rĩu mwena wa Thika constituency nĩ tũhotete kwanjĩria kwenja ndemu nĩ tũheanĩte contract kwenja boreholes nĩ tũheanĩte already contract ya kuongerera borehole ingĩ 8 mwena wa Ndeia na nĩkuo andũ aingĩ marateta gũtirĩ maĩ Ndeia rĩ he maĩ mararĩkĩrĩrio thaa ici gwĩkĩrwo thitima kũrĩa mwena wa Roromo nĩmo marathiĩ Ndeia andũ a Ndeia nĩmoĩ nĩ twĩkĩrĩte kinya 5 tũtigarĩtie
mo contractor no urare tigarite gwikira thitima ucio wira ni urarikirira kugo mwena wa mai andu akiambu ni moyo tu na wira munene acio ndeyari hari ndumiriri nguonete andu magiteta iguru ria mai muno makiri muno ucio ndeyari ni kuo kaige uko gukiara muno thini wa kaunti ya Kiambu magikorwo makiamukiaji kwamukira mai maya gukinya mweri uriku kana no ndumere atiriri gutanakinya mweri 15 mweri uroka wetatu mai bacio ni thitima ndu gukorwo irikite tondu ni system nene muno ria kirwa thitima indo ira import agwo contractor bohol ni ciarikire na mifereji ne mekire thi no ndumere ati meterere mai bacio ni megukoro makimanyo gutanakinya gatagatu wa muri ukite andu aru indu to muthi ni magukuma na thina wa thitima na ira ni kurai na thina wa thitima nikio mwena mo muthi gutoma na mai no ni turoya hatua ya haraka kwa jithia rucio ni tukugura generator nigethe koragwo standby ya kuhura hindiri ya thitima yora tondu muthu gutima na no ugirwo ni andu thiru ni megukira ni kuma na thina wa mai no gwenda kumera the generator ni kuguru na kuguo mamenye uhoro wa mai ni tuthiite wega muno andu ni moyo turanyitithania kambuni ciothe cia mai cia Kiambu nigetha tukorwo na kambuni imwe ina hinya iria ihota ku negotiate na donors ikana negotiate na thirikari ikana negotiate na Nairobi Water kambuni imwe ina hinya tutio kuona tukambuni tunini na nigetha tuhote ku benefit kuma economies of scale tondu tariu turatara kambuni cia nyitana hathara 30% iyo ni kurira gatagati niko gwa kunyitithania kambuni imwe kuri na miario mukoretwo nayo tondu tariu kaunti ya Murang'a gukoretwo na ngucanio nene muno ihinda iraya ngucanio iri koretwo kiingirirwo nginya ni atongoria kiama kia Jubilee ni ugaruruku uriku ukorwo kira thiini wa kaunti ya Kiambu nigetha utigirira Kiambu ndina haria Murang'a irigo rigi ngucanio cia mai wa mbere kinyo muthi thiini wa Kiambu gutiri gwako na ngucanio atongoria turaruta wira hamwe MCAs MPs turaruta wira hamwe na senator na women repuito tondu ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩaranĩria makoragwo makĩmenya ũrĩa niĩ kaunti ĩreka ũguo na ikĩro nĩ metĩkĩrĩte kambuni icio ũkorwo nĩ metĩkĩrĩte gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrauga MCA ona ũmwarĩtie kana mũtongoria ona ũmwarĩtie tondu othe thaa ici nĩ moĩ atĩrĩrĩ kambuni icio nini ũguo fragmented ũguo tũnini kambuni icio itingĩhota gukorwo ikioperate na njĩra ya guteithia andu tondu makorwo na mihaka haha na ũndangĩkĩria mai mwena ũyũ nĩ ũndũ atĩ nĩ mũhaka-inĩ rĩu koguo no cianyitana ũguo rĩ tũrĩrora Kiambu tarĩ kĩndũ kĩmwe not even that ningĩ tũgũkorwo na kambuni imwe ĩna hinya ĩngĩhota ku negotiate na donors negotiate na andu na kambuni iria ingĩ ta rĩu Nairobi Water ni matwendagiria mai na mai macio maumite Kiambu no gutiri ka tondu tukambuni tunini matingĩhota ku negotiate na kambuni ĩno nene ya Nairobi Water na kaunti nyingĩ ikoragwo na kambuni imwe in fact ya guiciothe no Kiambu thaa ici itigarĩte na kambuni nyingĩ koguo andũ othe nĩ metĩkĩrĩte kambuni nyitane na gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na koguo gwenda gũkwĩra mwana ucio ni tuthiite wega twathie uko ni mwana wa mafarafara ndakwira wiro ya turaruta ndenda mbere ya tukite hari horo wigie farafara twambe twarĩrĩrie horo wigie Njohi cia Ibango uyu ni thĩinĩ ukoretwo kuo to thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ni nginya thĩinĩ wa kaunti ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya hĩndĩ ĩyo ũkĩhĩtithio nĩ waugire ndio ukihorana na Njohi ici tuna ndumiriri ya wakorirwo kiheana ricoka yo no te kumucokera ri ndenda gukwira katuigwe nigetha hi mundu tanyitanĩire nawe ri aigue kiraniro kiria waheanire aya ndotaigitharia maangai yo Njohi no makethire rĩu rĩ ũguo ndaugire rĩ naguo noguo thaa ici numĩte kĩninga uga no mwaka ethire na he bill tũrathondeka thĩinĩ wa kaunti actually final stage nĩ kũrĩka before mweri ũyũ ya kũhaicia mĩaka ya Njohi waja wala mũno tiga kũhaicia ta gũkorwo atĩrĩrĩ matũra mothe andũ nĩo mariugaga irabu iria marenda na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩkoragwo ũkĩendia Njohi urio ritikirwo ni andu no mwaka nake komiti ati angĩkonekana akĩendia Njohi ĩtarĩ ĩrĩa original tondu andu aya nĩmathiaga makaruta Njohi ĩrĩa ũrona ĩcuba-inĩ ti ĩrĩa yo magathi magekĩrwo no ngone cange kagarũrwo karangi gekĩrwo gathonda ũkona gatarĩ whisky na tio ndura Njohi icio nĩ cithũkĩtie ciana anake aitũ na othe nĩ tũrenda license tũkĩhe mũndũ he commitment nene mũno arĩkaga no wananchi yenyewe a matũra nĩo mariugaga mba iria marenda
na ngwire ningi makauga marenda ng'ania aige kirabu andå arä a mambåraä te irabu rä andå a itå ra rä nä o mariugaga kä rabu kä rä a marenda na gå tirä kä rabu ningä kä rä igagwo mita magana no magäkorwo kä raihä rä rie na mita magana matatå hau auga aikari gå korwo makiuga må ndå å rä a marenda maigä re kä rabu rä å horo å cio ndå kå rehe ungumania wa aikari itå ra higå kana må ndå mwaka hakana nä getha akorwo no agacagå ä gå korwo ä rä na kä ndå gä tagwo public participation å horo å ithuä tå rawä ka na njä ra atä wa mbere thä inä wa sub county ciothe nä gå korwo athuri na atumia na youth representative ya youth aria mego constitute kindu gitagwo committee ya itura ire andu ma apply license marikagwo betigi ne committee no na ningi ndikurikoragwo na public participation baraza ya wananchi makauga ihi kirabu kina ne gitumizete muno ne kiumizete ciana citu nigetha endie njohi makorwo na responsibility mundu amenya atiriri njohi ndiendagiria andu na hinya njohi yendagiria andu ta kindu kiria kingi giothe no ti andu magakoragwo atiriri me gutura magiagwo ne kirabu ki hau nyumba-ini yao na gutiri undu mangika ta riu reke ngwire nditumwena wa tamakwa ni turathire njohi thaici waunge makamuno makwa gutirendio njohi na kuni ko gutura kuma njohi yothe rwero itagwo rwa Chania ndirathire ndirahota kunyitana kero the manyuaga nditu tweka mucemanio munene muno wari ku wa kanitha andu akanitha matwitite ithuothe na andu aitura magiuka na makiuga matikwenda njohi ni wari thaici bakwari ndacokire ngioya na kesho igana rimwe ndimahete wira wa kuruta ndimaya kindu muthenya aya gatukuyo taguo ndina anake magana meri na itura ritagwo makwa na gatukuyo gutira nyo njohi tondu ndirakwira gutira andu makwa marakaritio ni njohi ta andu aria enyewe mamenyuaga maira macio mahete mari thiini wa county kana agete maira macio hete acio matiganirie ni program ya rehabilitation tondu wenyewe matiga njohi ri makorwo na kindu gitagwo withdrawal syndrome nyamwira magia ukona mundu atiga njohi atinda atanyuite akagwa riu nani ri riu ndete tumaru ugagira breakfast mariaga ano mariaga raji ni thondekeirio ria program uria mararia na hwaini ngamethera ciringi magana matatu nigetha mundu akahota kuinuka na agacoka muthenya matindaga wira nio matheragia riu matura kuti kumanania muheshimiwa makaheo breakfast raji cia hwaini na magana matatu no reke ngwire aya ni andu aitu ungiona mahuana ri no ngimenya kundu ta makwa mweri wa Januari gwakuire anake mugwanja tiwegega kumahe wira mangihota kwirutira wira ona riu mena wira mararuta akiro maratheria matura macio mothe matura macio ndiakwira riu no maratheria na ndienda gukwira atiriri njohi ngithira makwa na utaribu ri thirite rwiru rwa Chania ni yathira hakuiga gatundu no thiothe ingithiaga Thika rwiru ria riu rutigarite ni gatundu south na kuona twa kuingira next street na gututigire ni yahuka na njoke ngwire njohi no riu ino ya kwendio ya second generation jetereire na sheria ino itu tumirikie akore kibili tegetha sheria ino ya rekari irabu ile ciothe itari na license ciothe ni irahingwo nigetha mundu apply license athie through vetting ino ndakwira nigetha gukorwo ati njohi rendagio mathaa maria magirire utiri njohi ya kwendagio mathaa maria matagirire kuma thaa 8 nginya thaa 11 nigetha andu makorwo ni marutire wira utigakorwo kuri andu marinyuaga njohi mathaa ma wira maronge wa agirire na riu ndirenda gukwira atiriri watho ningi turathondeka ni tureheririe uhoro wa cifu thiini wa njohi na tureherio uhoro wa thigari tondu ni turarikirie kumenya thina wa njohi uyu ni turagehura naguo nao andu aria matumaga irege guthira ni thigari na machifu handu hao ni amarahagikirwo hau handu hao ni county ithuĩ ta county ri ni turi enforcement arm ithuĩ ni turi thigari cia county na ithuĩ elected turi ma MCA na ni de governor ndongoretie gutiri hindi gitukegwatia ati cifu no wararega kunina njohi thigari ni cira ya kunina njohi ithuĩ ni ithuĩ tugukorwo tuna jukumu ya kunina njohi ta county government tondu sheria yothe ya njohi ni devolved ithuĩ tuheanaga license koguo tutiagire kugwatia mundu ungi kindu kiria ithuĩ turauga no horo ucio ni twaritie muno kinya na inspector general mundu uria wothe ukurega gu cooperate aingirire
tondu irabu nyingi ikoragwo uri orendia kirabu mathaa maria matagirire uri orendia njohi ire tagirire akoragwo ni arugamirirwo ni inspector fulani kana OCPD fulani kana chifu fulani ni katero fulani irutaga wira ucio thaici aciothe ni ndiraheirwo guarantee katero teo ndego kathini wa enforcement ni wa account government ni ndiraheirwo guarantee ni PS wa internal security ati andu aciothe uria wothe ku interfere no kuinuka utire mundu no mwe ugwitikirio a interfere na bara ya njohi tondu wa mbere iu ni bara marugite nao makaremwo na ithuĩ twagĩrĩire kũdira nayo ta county government kuoguo ndĩrenda gũkwĩra tũretwo guarantee ni Ministry of Internal Security ati mundu uria wothe nie ngutwara ritwa riake ati ni ara interfere na kirabu ni oratuma ithuĩ turemwo ni wĩra wa kũrũa na njohi we mwenye no kweherio Kiambu na ithuĩ nĩguo tũrahoya haya cartels mukugirĩrĩria no gakegwire let me tell you ni mundu serious ni mundu agwetekera katero icio utire license yo nemwe iri heanagwo ya irabu itagereire kinya office yakwa tienda ku make sure orocio uravetwo hakuĩ nani final license nigetha iheanwo no mwaka ga make sure ati license yo ni ndamenya yathi hana na vetting yo nirekirwo na njĩra yagĩrĩire gutire hĩndĩ ĩngĩ tondu ni reke ngwire very sincerely adu ne joya Kiambu ne ndamerire kindu kimwe very important ati nitukani na njohi yo njuru thini wa Kiambu na kinya aria manufacture a njohi aria ene tare kutakenya breweries na kambuni icio ciothe ithondekaga njohi njega ona wenye maigua uru muno njohi no njuru gikuo kugo thina partners ya kunyitana nao aria marugaga njohi njega ona wenyewe ri matirenda kuona njohi iriku na ndĩrenda kumera njohi imwe iria njuru niria irehagwo spirit magera na guku Hispania miaka ya Tanzania magoka guku magacithondeka njohi ya raithi tondu matirarihirwo igoti indo icio cia guthondeka njohi ri iria cigeragio cia magendo nicio ciukaga cigathondeka njohi ya raithi no aria makoragwo mageretie uhoro wa njohi raini iria yagĩrĩire na indo iria mathondekaga njohi njega aya reke tugwetera ndetio ibunge tumenye ikinya ria rigukucoka ukirike thuro cio ndĩngĩenda gũkwĩra mbere ya tugite horo wĩgie barabara harĩ kĩranĩro kĩngĩ wereire biacara nini ati nĩ ũkorwo ũkĩmehereria marĩhi marĩa makoragwo makĩrĩha nĩgetha biacara ĩkarirũka na yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩno nĩ yarĩ ndũmĩrĩri yaku mbere ya tũkimenyete kana ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte aya wa mbere rĩ Kama tuthikiririe aria mateo na irio kigitirio mathikiririe ndumĩrĩri yakwa rĩrĩ ũkĩheana. Okay. We shall within 100 days remove all licenses on barber shops, saloons, and levy on agricultural produce, including milk. Sisi kazi yetu kama county ni kuwasaidia kila nyumba. Sisi tuko na program tumeweka kabambe, tunataka kuhakikisha kila boma iko na ng'ombe ya kukamuliwa, watu wanakunywa maziwa na wanauza maziwa. Mbere tukite hau ha ng'ombe mheshimiwa hari waugire ni ukorwo kiheria marihi ma biacara nini hari andu metagwo botu taririe endi amiariro kana ni hawkers acho ugono muthe matireagio ni mundu kinyo muthe gutiro reagio na ndururu ogo raigwa saruni tireagio na andu aingĩ matireagio tondu ndienda ugire atiriri ni very very important mundu uri oramanaga ri tondu ndangĩhota kuiga saruni na we ni oramanaga ri na moko make ri ucio angikorwo na gacira angĩiga saruni kanini ri na no oramanaga ri ni ekona nena customer ri aigire wira kuguo ndie ngĩtargeti uguo ndatargetire nigetha biacara icio ciothe nini iria andu mangĩhota kwambĩrĩria mambĩrĩrie ogo ni mĩarĩro na thoko icio aya kwaria gwa ciringi 20 no rĩu ngĩtara andũ arĩa kaunti arĩa othe megũka kũu matinde makĩrĩhia rĩ mũcara wao nĩ mũnene gũkĩra kinya mbeca iria marathumbũrana na andũ aya no kona tha icio rĩ hakagĩa na katero nyingĩ mũno cia kũrĩa mbeca icio rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ nĩ wega andũ acio tũmahũthĩre na kũruta wĩra ũngĩ ta rĩu retũgitĩri tha ici ona nĩ tũ improve the revenue tondu nĩ tũrekerie system automated already na nĩ tũranjĩrĩria kinya cashless system mundu arĩrĩaga na thimũ
twina namba iria mundu ari inyago uguo akariha na thimu atari aria marariha kugo andu akaunti ri aingi aria mata koreto mehoketwo muno ri uguo cimatire vitanagia na mbeca aria matarariha mbeca na ingi ikari yori makware nitурamakinyira muno ndaici tuna system turathondekete ya kumakinyira othe ndaici ni barariha tuna system ire gutuma adwariti mariage mbeca nyingi tumakinyire kuria macinani tondu mo matiriaga about 30% thini wa Kiambu nio mariaga mbeca marariaga mbeca ndio tuthondekete system ya gukinyira andu aria mena mbeca turaugire atiriri hatiri bata ukorwo we ta county hiyo turatengerania na andu aria twagire gukorwo tugiteithio re mekugia na mapato tugakorwo atiriri hari angi aria mena mbeca na ndio marorira naku tareti cia manyumba reti cia migunda ploti onacio magiria na mbere na kuriha ukigiria ya gukorwo makiriha ri uhoro ucio tukirora hi utogori thini wa county kana ore account ya Kiambu ukorwo ikaire kwa hinda ria miaka tuge 10 kuma riu ri tondu mbeca iria cionganagio iri ta igoti iguthi cikurukite angikorwo kuri gicunje kia onjoria matarariha muraiganania mathabu macia tene getha murumburia ya matikarihe no ningi mutirire mwena mbeca njiganu cia na mbere thaiciri turanyita revenue nyingi gukireria yari gukinya mbere yo tondu ithuĩ turageria gukinyira andu othe aria magirire kuria aria mena mbeca na magirire kuria na matirakinyira acio ithuĩ nĩo turageria gukinyira na uguo nĩguo tureka na riu ungithi wone projects iria ciothe cia kwamite thini wa Kiambu ciothe nĩ turihite ma contractor na ciothe nĩ gwakwo irako nĩ turaka thibitari thini wa Githunguri thibitari nene muno na ngarariga tagithungurie kuri hakuhi bilioni 1 ya ngarariga gukorwo na hakuhi makiria ma bilioni 200 thibitari ici turenda gwaka nigetha tuhurane na urigiti undu uria kinya president mwenyewe raugire akiuga ati no mwaka gukorwo na affordable health care andu othe makijirwo ni universal health care riu kuguo thaici ndenda gukwira ithuĩ ta Kiambu county turutite wira munene muno mwena wa thibitari maria mothe makagwo mwena wa Thogoto wa Ngigĩ Rari na Tigoni thibitari icio ciothe nĩ irakwo dispensary yothe yarugamite handu etakagwo yothe thaici nĩ irakwo iria ciothe cia na condition itari njega nĩ turari rehabilitate ciothe na ningĩ polytechnic ciothe ningĩ iria cirarĩ na thĩna nĩ turaciũkĩria ciothe tondu turenda mawĩra mothe na indo iria endagio Kiambu tucithondekagĩre thĩinĩ wa polytechnic hari breo uthite na mbere kuri andu kuri thoko irako thĩinĩ wa county ya Kiambu mwena wa Gikuyu na icigo ingĩ itiganĩte no kuri andu marona ta uroya mitaratara ĩyo ugatua ni account na ni unyitanĩri hamwe na bengi yare no ikete atiriri ni partnership tondu tari ithuĩ turariha andu aria othe mararutwo thoko na kuria marathi tukamathondekera kuria marathi thoko icio ciothe gutire thoko tutaratumira makiria ma milioni 20 ta county government ta county government not even that ithuĩ twendete kiwanja ithuĩ twendete kiwanja aria othe marathamio ni ithuĩ turathondeka kuria marathi kinya magigacoka ithuĩ nĩ program yothe na ithuĩ na infrastructure iria gukorwo igithondekwo hau na riu nikio rona atiriri gutire hindi program yo ingiathire mwena ungi tondu gutire ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ ende program cia thoko twina thoko turaka Gikuyu ni uwi ya makiria ma milioni 200 ya Karuri na iyo nitukumira on next week iyo ni makiria ni 180 million ya Ruiru nayo ni hakuhi milioni 300 ya Juja nayo ni hakuhi milioni 300 na icio ciothe turaraunch by March haya hezo ko igine ne muno igi turaka turaka githura ithoko nene muno na nthondekirwo kundu kwega gwa gutegiko ici irathondekwo imoda nĩ ta mall tariu ya githura yuguro ya ngorofa 4 ya Wangigĩ ngorofa 4 ya Limuru soko Mjinga nĩ turaka thoko Ndendero nĩ turaka thoko Rwaka nĩ turaka soko Mjinga icio ciothe nĩ unyitanĩri na bengi ĩyo ya thĩ kana nĩ no icio rĩ icio imwe cigwakwo nĩ ithuĩ ta county government uria tureka nĩ atiriri thoko tariu icio uria turaka rĩ thĩ kuri koragwo nĩ gwa kwenderio irio cia kuria fresh produce na no first floor na second ile koragwo nĩ ici cia accessories na kuiga nguo iratu
twathi third floor tugukorwo na banking hall wenya nyumba ingi komboro ni andu na maofici na ki twathi fourth floor tugukorwo na dispensary tukorwo na nyumba ya security social hall yo nyumba yo yenyewe twamia kali yo yenyewe yo nayo ni kwirugamirira mbeca iria gukorwo yakitwo nacio ongo ni rundi tugukorwo tuhete na ninge ndenda gukwira project ici thoko ici imwe Kenya munene wa bururi ni apromisire andu acio thoko ya Makongo uria Thika turaka nindako turaka ya Githurai na munene ya promisire andu na ninge on top ya thoko icio nene tondu itare icio ndako ya Githurai thoko icio ciothe ndikorwo cia makiria cia bilioni imwe each of them haya no ndenda tuthina mbere mheshimiwa uhoro wigie kia Limuru giakorwo gicokereria kuri andu aingi muno monaga uboco wa o muthenya kuma hari kiara giki na guore kuri andu aingi muno maumiaga no ndu wa kiara kiu koguo ni undu turenda kudirana naguo na njira ria yagirire ni gikuhingurwo no gitikwa kuhingurwo tutambite kumenya uria tukumanage danger icio the iria irumana na kiara kiu tondu kundu kuria tuthondekete kiara kiria turathondeka na njira ria modern ni kuria gwitagwo Kang'oki thiini wa Thika nigetha gukorwo kinya ni gukorwo na recycling ya mahuti maria maroka kuu koguo giki kia Limuru giguthira githie gukorwo kirikiria gia Thika uria tugwikari tugicoka kia Limuru ri tugakorwo tugithondekete tuguo turathondeka gia Thika koguo ni giguthondeko kia Limuru tuguthondeka riu gikorwo ni kindu gitari na maundu maraumisa andu gukorwo tugwita mahuti ta kiara gikorwo ni girathondeko tari tondu no andu ara moyo kiriari rad fees ira ciikagwo ri takatakere iri tari undu ingikwo ri niguthi kuthikagwo riu system ira turenda kuhuthira nigetha ikorwo ati maundu mamwe mekiara-ini ongo ni ciugo iria iracagurwo indo iria iracagũranio icagũranagio iria ingĩhota gũtuĩka no cithondekwo rĩngĩ ithondeke kĩndũ kĩngĩ rĩ no nĩ cikoragwo nĩguo gũkinya ũhoro ũcio gatabania gũkinya mweri ũrĩkũ kana mwaka ũrĩkũ o nĩ twambĩrĩirie already ũngĩũka nĩ gũkora preparation iria tureka na gĩkĩ kĩa Limuru no gĩa Thika toguo rĩu twarĩkia gĩa Thika rĩ ni onakio kĩarĩ Limuru ni tũgũthondeka nigetha tukorwo nakĩo nĩ twathondeka kĩndũ kĩega kĩndũ gĩtarĩ na kuumisa andũ tondũ kĩara ũmenye kĩo kĩenyewe ngasi ĩrĩa ĩrauma kũu nĩ affectaga andũ kũu matũũra-inĩ ta rĩu gĩa Limuru kĩarĩ na thĩna wa ngi nyũmba cia andũ ikanjĩrĩria gwatũkanga ciarĩ na maũndũ marathũka na nĩkĩo waiguire andũ makĩhingithirie ti kaunti yahingire nĩ kwenda nĩ andũ makĩhingithirie njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ mbere ya tuthite hari barabara tuna program tukwambĩrĩria kuma next term ya milk feeding program ĩrĩa tũrĩheaga ciana iria kuma pre-unit kinya class 3 na nĩ tũgũcoka tũthondeke tũgũrĩre atumia amatũũra macini mariko ma kũruga mĩgate nigetha mwana anyua karia akaheo tothi ĩmwe kana igĩrĩ nigetha mbeca cia kaunti inyuĩ itigarage thĩinĩ wa matũũra kuma tamu ya kerĩ rĩu koguo rĩ thaa ici tũgũkorwo na programu nene mũno ya gwetha mariko nigetha atumia ongo nĩ maruga mĩgate mendagie cukuru icio macoke makurie project yo yao mendagie mĩgate itũũra rĩao maũndũ macio matingĩhotekeka tamu ĩno ya mbere matingĩhotekeka hatirĩ na time tondũ no mwaka akorwo rĩu nĩ mariko macio mangĩ mekũgũrwo China mangĩ megũtũmwo gũkũ na rĩu ningĩ rĩu koguo programu ithuĩ tũmĩbangĩte kwanjĩria next term haya tũcoke polytechnic citũ ciothe nĩ tũrenda kũgũrĩra anake arĩa mekũitwo kũgũra macini cia gũthondeka cabros tuthondeke form work tugure form work cia guthondeka ta karabati nigetha karabati iria ciothe iria tumikaga matũũra-inĩ na road channels na kaburo ici thikũ ici andũ marekĩra kinya bara ciothe turenda citũcigĩrage polytechnic iria citũũra nigetha anake itũũra mone bata wa gũthiĩ gũthoma kothi ta ĩyo tondũ nĩ marona atĩ kweli indo iria irathondekwo nĩ iragũrwo kĩguo ũcio nĩ njĩra ĩmwe ya gũkirĩti mawĩra mũcimo ndenda tũrĩkĩrie na barabara tũtikarie mathaa mũno na nauga barabara nyingĩ nĩ ciakĩtwo kana nĩ cianjĩtie gwĩkĩrwo imwe Maramu iria ingĩ Rami icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu
farafara ya mwana wa Murera iria iturikanirie haria Ndurumo primary farafara yo ndiri yathondekwo ati Ndurumo primary hari Murera mwana wa Murera haria Ruirugu farafara ya Wakairo iyo ndio tunayo programu ine in fact tuna nirabi turamekira 2 kilometers iyo ya magudi kija matagi nayo ni turamethondeka icoke tumenyithanie neno ya he university branch no ya haria Karami gathukite na haria rungu wa Darasha andu Wakairo ni moyo rethi tekije gathio na kuria matagi gwenda kumera meterere tutu programu ine nayo ni turathondeka farenge kuria gwitagwo magakinyirwo ri acio no nĩ tũkũmekĩrĩra ona in fact contractor auma ũrĩa ũrekĩra rami kuma rũciũ wĩteithie rĩ na nĩ gwĩkĩra within a week rĩ arĩkia program ĩyo arathi kũrĩa Kĩganjo Thika gũthiĩ Kĩmũcũ acoke auma kũu egũthiĩ harĩa ĩyo rĩu bara ya Wakairo na ndenda gũkwĩra tũraugire wodi ciothe thĩinĩ wa Kiambu wodi 60 nĩ tũkũheana kilomita 2 cia rami na nĩ tũheanĩte already kilomita 20 cia maramu na nĩ waigua twĩna matinga kenda ma greda ma gũthondeka gatubara kũhingũra bara rĩu koguo rĩ icio nĩ iria tũheanĩte contract icio cia maramu na MCAs nĩ moĩ and they are very very happy na ũrĩa tũreka na nĩ ngwenda gũkwĩra tiga twĩna challenges tondũ gũtingĩkĩaga challenges tari insecurity twĩna thĩna mũno wa insecurity karibu ndũraigire mũcatho ũrĩa kũroraganwo nĩ Kabete nĩ kũroraganĩtwo Gĩkũyũ mũno wa Kiambu nĩ tũkoretwo na thĩna wa insecurity no nĩ tũthiĩte na mbere mũno na nĩkĩo ndĩrakwĩra ndagĩkuona Inspector General nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa ĩkoretwo Kiambu na nĩ aracuire already ni dispatchete borithi cia CID cia guturaki maundu macio mokite niki na koguo nĩ gwenda kwĩra andũ momĩrĩrie tu kũrĩ ũndũ ũrekĩka na njoke njĩre andũ program ĩno ya president ya affordable housing he nyũmba tũprocira proposal mwena wa Kiambu twĩna eka 10 thĩinĩ wa Kiambu town twĩna eka ingĩ 12 Ruiru town Thika twĩna eka 25 ndero mathaa maitũ nĩ gũthira marathira harĩ kĩũria ngwendaga tũrĩkie nakĩo mwaka mũhĩtũku kwĩhĩndĩ kuonekaga ta hena njatũkano kana ta hatarĩ na ũiguano gatagatĩ gaku na mũnini waku ũgwĩtwo Mheshimiwa Nyoro ũhoro ũcio ũkinyĩte ha na ũkinya rĩu nĩ mona ũtithania wĩra hamwe mũrĩ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Kabete no gũtirĩ hau nĩho kuonĩte kwĩna njatũkano gatagatĩ ka andũ me thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ rĩ ciatĩte ciothe makoragwo makenanĩire na rĩndĩ gũkinya ũgakorwo ona ndũrĩ na mood ndũrĩ mũkenu ũmũthĩ rũciũ ndũrĩ mũkenu nĩ mwakarania hanini no mũrathiĩ na mbere na nĩ ũrona ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na nĩ ũrona tũtirĩ na thĩna koguo nĩ harĩ na ngarari irathiĩ no ona rũngĩ rũciũ nĩ ikagĩa ngarari kana rĩngĩ next week no mũnyaka ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũkararanagia no tũrathiĩ na mbere ndio twahotire ko device bomira ya ukorwa ati no turathi na mbere na niguo ndenda gukwira atiriri otore ona akinya mu nyumba mucie mundu ngoretwo na mutumia itakika wewe na akeri nyumba ri aria baturite na tumia tari boya atiriri ona muri na mutumia nyumba no murakarania na bono ararakara ruciaga gikela kuri ndu matara na hita mugi akurikia nginya tamu muri hamwe ngiko grari cienjete ndio tupia na thina ona tugika kambini no twakaranagia na tukarakaranira na tugakorwo no twathire na mbere na tukirigia kambini koguo undu uria wi bata muno ri ndi gukorwo ati ni mu development relationship ya ati ni murarakarania na mugathio na mbere ne ndenda kuashua andu NHIF ndumiriri NHIF ni ya muthia turikiriria ndero mara maitũ na biru thĩinĩ wa county turenda kumitua compulsory turenda mundu wothe Kiambu county akoragwo ati no mwaka ugakorwo na kandi ya NHIF na turenda guteithania na andu arĩa othe matekũhota kwĩrĩhĩra andu arĩa matarĩ wĩra nigetha to make sure acio nĩ twamateithĩrĩria kinya mundu akorwo na kandi ya NHIF ni ũraugire president hari maundu mana marĩa araugire gukorwo na food security ni gukorwo na manufacturing na gukorwo na manyumba
na gukorwo ati mundu wothe ni arahota kugena affordable health care agakorwo mundu wothe kwina universal health care ati guthire mundu urathumbuka gutire hindi ingi andu makendia mugunda araga motungata ma thibitari na gutire hindi ingi mundu akendia mugunda akarihe ndiri ya thibitari thank you mheshimiwa na ithuĩ ta county turageria muno kinya kugura madawa ni irathiĩte thĩ hanini no coincident itu ni iroka rucio Odo turarire thire ura turai naguo thank you karibu turekererwo ni gagutweheria karibu turekererwo na were andu kinya irrigation ithuĩ ni tureka thank you na tuna program ya irrigation kule Gatundu North thank you muno ucio auma governor wa kuria the county ya Kiambu baba ya governor Ferdinand Waitito na ngwihoka muikari wa Kiambu ni twako tuli kurumbuya na njira area ya gari thank you muno makiri handu-ini hari othe matuma mohoro na nginya nderetino igukinyina na njira ya waragania ngaro cia mwanya gitagwo mwiki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ni wa metha itu iyo tauri na njira cikutucemania rucio thaa 1 na thaa 3 tumenye maria mangi magakorwo mahanikite